Mathaa-ini mwena nuthu hwai wira-ini beti Barasa uria ni muruti wa wira ceceni-ini ya KBC arerikana niguo araumire mihang'o-ini ya kiwira akiinuka gwake mucii mwena wa Ololua Ngong kaunti-ini ya Kajiado na kindu thaa igiri cirorete thaa ithatu niguo arakinyirire igiriro-ini ria mucii gwake araringaringa hingũrĩrwo na muruti wake wa wira wa mucii arathie kumuhingũrĩra na hau niho beti arahithũkĩirwo ni mĩitũ ĩno na beti mararĩ na murata wake uria utambulikanite ta Toni uria urakuitwo ngari-ini iyo na othe marathwo maturie maru guku makionererio kuingira nyumba thiini kuria muthuri wa beti Joffrey na Machanja na ciana ciao ithatu marari. Ohoro makiria ugite ati na Machanja arakinyite mucii gwake gatena tene na mĩitũ ĩno no nginyagia ĩngĩrethire njĩra ya kũingĩra mucii gwake na ũguo marohie beti uria umagira wira ari muciracerere na kwĩrĩkanĩte ati mĩitũ ĩno nĩ ĩramenyaga ona ngari ĩrĩa beti arahũthagĩra na ũguo maraikara haha kumweterera. Kurerikana ati mĩitũ ĩno ĩrarĩ na mĩcinga ĩtatũ ĩrĩ ya muthemba wa AK-47 na ũmwe ũrĩ muthemba wa G3 na nĩ marakunĩkĩte mothiũ mao magatigia o maitho na kanua na moko nĩ marekĩrĩte gloves nĩguo ona ũthuthuria wa tabanio matikamenyeke. Thiini wa nyumba muthuri wa beti ni arathirwo akome thi na umwe wa mĩitũ aratigwo akĩmũrira ekinai ũngĩ nake arabata ngoroba igũrũ na beti na ũcio ũngĩ aratigwo akĩrira Toni hamwe na gwetha muruti wa wĩra ũrĩa ũrehithire hamwe na ciana thutha wa kũhingũrĩra beti na kuona ekinai aya. The housecar rushed back to the house screaming, followed by one of the thugs. And me, I was just standing in the veranda. If I was to be canned, maybe I was the one to be canned just in the veranda. And then the one of the thugs, I think when he realized that, he left the house and then came for me. Then he pulled me again back through the kitchen. And then they had forced my wife and the friend walikuwa wamelalishwa chini hapa, and the car was still running. Ekinai aya marerikana kurugania indo thiini wa nyumba ĩno na kuria maroire thimũ igĩrĩ iria nĩ cia Machanja na thimũ igĩrĩ cia Toni na beti ona gutuika thimũ ya beti nĩ ĩcokire kuonekana etetwo gĩthaka-inĩ hakuhĩ na mucii. They wanted money. I told them I don't have money. I've had quite a number of challenges. It's a very challenging period. And I say even now as we are talking, I'm supposed to be attending a funeral which I have not managed to travel up country because of work issues. And then they say, no, we need money. I told them I don't have money. They said, now what can you give us? Kameme, I don't know what you want to take, but spare our lives. Kindly spare our lives. Ona kuhanora ũguo ekinai aya nĩ marathire na thimũ ya Machanja hamwe na kompyuta yake ya kĩwĩra. Muthuri wa beti ataririe ati rĩrĩa indo ici ciroyagwo nĩ aroragio ciuria nĩ mĩitũ ĩno aigĩrĩirwo mũcinga ngingo-inĩ na hau niho araiguire mũrĩro wa rithathi maita merĩ kũrĩa mũtumia wake ararĩ ngoroba igũrũ. Ũcio nĩguo ũrarĩ mũthia wa beti. He told me to lift my left hand. I lifted. He picked the ring. That's the time I had 2 bullets. And then the gentleman said, na nimemaliza. And then they pulled me to the kitchen and pushed me back. They say, if you scream, we shall come and finish the whole family. Thutha wa gũtabania njũragano ĩyo mĩitũ ĩno nĩ ĩretharire na kĩmanjĩka gĩa ciringi 19,000 na maratiga ngari ya beti o ĩkĩruruma. Na Machanja niwe uma wa mbere kwandĩkithia ndũmĩrĩri na borithi ĩgiĩ marĩa marahanĩkire gwake mucii hwai waira na rĩu ciuria cikĩyumĩria cia kana kuuragwo kwa beti kumanĩte na wĩra wake kana wĩra wa muthuri wake ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire wabici ya mbeca thĩinĩ wa rũhonge rwa museum gũkũ Nairobi na kana nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ. Borithi makiuga atĩ ona na Machanja nĩ agũthuthurio makĩria na borithi nĩ marageria ũrĩa wothe mangĩhota mamenye no ũcio ũrahũrĩirwo thimũ nĩ mĩitũ ĩno akĩheo riboti atĩ beti nĩ aninwo. Borithi maugĩte kumana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio nĩ muthuriwe nĩ ĩronania ũhotekeku wa gũkorwo atĩ njũragano ĩno ti ya ekinai oro ũguo na atĩ kwaya gũkorwo mĩitũ ĩno nĩ kũrĩhwo ĩrarĩhĩtwo ĩrute wĩra ũcio. Thimũ ithatũ iria maraire nĩ cirahoririo o hakuhĩ na mucii ũyũ na o nginyagia thaa cia gũthiĩ rĩera-inĩ ciumahorie borithi makĩrikĩria ũthuthuria wao rĩu.
Mwiri wa Betty riu woigitwo mocarĩ-inĩ ya Montezuma. Ino nĩ njũragano ya gatatũ kũhanĩka kaunti-ini ya Kajiado ĩgĩkuruhania atumia thutha wa mĩĩrĩ ya Caroline Maina na Jennifer Wambui kuonekana gũkũ. Kaunti ĩno ĩkĩanjĩrĩria kũmũrĩkwo rĩu na kuonekana ĩrĩ ũgwati na ciĩko cia njũragano. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.